niwe turamurika umuthi thiini wa tabarira ya wathe tikwiremo. Nyimbo ciake atungite na njira ya ufashiriri. Shikaino wega na mugambo agekira uria munyonoku biu. Ndurakeiguira. Oyo ni Ann Wairimu Mwaura. Ndina nyimbo nyingi. Rwa mbere ni rwa hindi yo itari na ciana, ni ndakorwo ndakwira uhoro wa itari na ciana. Kiugo kia mwisho nderitwo ndikagia na ciana niguthimwo ni madagitari no githimo kia Ngai matu-ini woi gikionania kiugo kia mwisho kingiuma nako kiugo kia mwisho kingiuma nako arata kiugo kia mwisho kingiuma nako woi eno kiumire kwi Ngai matu-ini. Rũgano rwake ni rwa mwanya muno kuona arageire wathe ari mundu mugima. Nie ndaciarirwo wega thiini wa ciana citu turi ciana mugwanja na thiini wa family itu gutiri mwana wina wathe na ndaciarirwo nini mukuru thiini wa family itu giciarirwo itura ria Kimandi kuria Gatanga na ngithoma oku gicoka githoma primary oku ngirikia wega ndi mwiritu mwega muhonoki ndetagwo mwarimu wa Sunday school nginya ndi primary na ni ndendete Ngai muno ona thaa ici no ndimwendete ndi ndamutiganiria BAT ndi na charity no ndimwendete. In fact ngima hau ngithii secondary ngikirikia maundu ma secondary niguo baba itu andihire college guku Nairobi ni kwaga kuona nikio rona ndina kamuti gaka niko ritho riakwa ngithie ngahutahutia ndahuta riu ni ndaigua hena kindu ni ndari na ga sensor no nikathirire yari na sensor. Hihi wathe waku warehirwo niki? Wathe wakwa ri nie niguo ngumwiraga ndaciarirwo ndi mugima itari handu no ndoka guku ndahika ni ndaikarire guku Kiambu niguo ndathire guku county ngiandikwo muthenya umwe ngiinuka ri kibranch gikiuma iguru giatemetwo tene no hwaini tondu kwari hwaini gwiciria ni ruhuho uria ruhuho ruhurutanaga tuthiete twokete ni I was center ndari gatagati hamwe mutumia imwe na mwena na ndi gatagati kibranch gigiuka na tondu ni twakenete ni kuinuka twinuka ni gwitwa sign out ri ngiciria kari uyu wa ndamura mwena tondu ndaguthirwo mwena uyu ritho riri urona tari riega nirio ndaguthirwo ngigutho haha mutwe no ngwiciria ni undu wa kuguthuka ri kahonge gagitonya ritho riu ritho riri hau ritho rikiimba ngianji kurio ni mutwe ngithie thibitari ngianji riu guthie thibitari ngianji guthie thibitari ngitwara thibitari nyingi muno. Unfortunately ndagitore twathire nake wa Estrand agithi guthondeka akigotwe na ritho riri ni ona rina thakame koguo tutikwamba guthondeka riri tuthondeke riri agithi kurithondeka ndaingira rithie tangi muonaga wega tondu riri tiari na uru ona hanini nie agithondeka hau niho mesi ekirwo agitinia nafsi ciakwa cia ritho riri ria right. From that day up to date matiri mahinguka no njetereire Ngai. Haya hihi ni ukugia na riciria ria gukinyukia ikinya ria kiwatho? Okay, Simon nithiete thibitari nyingi muno gathie Kikuyu gathie MP Sha gathie Agakani gathie ndigereirie kuria ndambire guthondekerwo INU ritagwo ritho nawe ku nikuo ndambite guthondekerwo finally riu kuria ndirarigiririe ni Bomet na Bomet ku ni kwa maitho peke yake ku ni gwa thungu na kwihinde nderitwo ni guthondekwo magire na timere ni riri rimwe tondu riri ria light ni nderirwo riu ni ria kuire piu makarora ngareherwo ndagitari waku makarora makauga ni rikuite no riri ni rio riari na high hope
mwakati wa whatever etagwo corona niguo twathire twacokire nginya Bomet na nginya ni twacangirwo ni andu tugithie nginya Bomet no twathi ku ndagitari atwirire ritho riri riu ritingihota guthondekeka tondu na kuu thiini imekuwa detached maugaga ni kurekania koguo ndahota guthie guthondekwo rindehere thina toria riri riarehire thina ati na hutio hakiri riu kinya hau ni ndeigwa nginya guoya in fact Saimo ni ndo agwiciria muno ni tha ici ndina cuma ya dialysis haha ndirekwo dialysis Wednesday and Saturday twice per week na ni urona murigo ucio na ni gwiciria nderirwo ni tondu ni ndeciria muno na gwiciria kuu kwaimanire na maitho maya na gutire mundu ugoka hunjirie Simon ajire ati hena undu ungi ingika nie ni kwitikira uguo hana na ngaririkana kwina angi ndonaga kamondo nginya twana interview nake Miria Tieno acio ndanamona wega na maitho maya makwa ngaigua ni andu mathiete makamenyekana bururi mugima ona not even our country Kenya even outside country ni tondu wa kwitikira tu na maka move on so even me I want to move on until I reach to my destination. Riari igutha rinene muturire-ini wake aya itanoka kugia wathe ndari mundu ndari active muno especially in kanitha kwaya tondu tuonanirie na muthuri wakwa maximum kuni kuo ndari ya Pastor Muiru kuni kuo nake oyaga video kuu kuma hindi yo ndahika nona niguo ndandiko na ndi mundu ndirona nie ona bete no bwana Saimo ramiona tia kwiga ndioirwo thigingi uguo ngirwo kuga nie ndekiria hiki undu ndirona muthuri wakwa nake aranyona aciari ake ngamona sister ciakwa ni agicioi uguo koguo ni undu nie ndari na undu mwega kuina ndajiri kuina de primary mucie ngathondeka mucie wakwa wega ngapanga akima wira korone kuri athie korone kwa maximum akima agakora mucie wikarite wega muno ingigucokia ikinya rimwe thutha Saimo ni ciana ici ciakwa Faith na Grace ndaikarire miaka 5 itari ciana koguo ni ndi murathime njitagwo unpresent ni kurathimwo ni Ngai ikara miaka 5 tari mwana kanyururio gathekererwo ugetwo thata no ni njui kwi Ngai uhinguragia feji riu no ndaingira wathe-ini uyu watu mumu ndonire ni feji ingi ninge ndaingira ni ndarutwo uria wa thata ninge ni ndaingira wathe ungi Simon wa utumumu no kwi Ngai wiguaga nie ni njitikitie Ngai muno Simon na ni ndiretikia Ngai angikorwo Batimayo ni amurireire na akimuigua ni ona ni no ndirihutio ndoro ni Ngai na maya maitho mone onoko ni matinetio nerves no ndiraria Ngai wakwa andirikane onoko ni riri rimwe rihinguke ona kwanora uguo no egucoka eetikie na thie na mbere na muturire wake ni ndari na dinayo ndigukuhitha ni ndiaiganire no tha ici riu ni njitikite tondu undu mwe ndirekire riria ndirathire Kenya Society for the Bride ni ndiraririo muno ndiraririo kanitha-ini ni atungatiri mutungatiri wakwa ni provost ama canon Mugai wa Anglican haha kanitha Rugongo ni ajaririe muno na agatumaga andu magoka makanjariria kana my aunt uria winaga njiraga Jehova ni wega ni manjaririe muno nginya ngiona odinayo ucio ni thiete uthirite ugathira kinya ngeetikira riu uguo hana Simon ko urokire 2018 2017 2019 hau uguo ndungianyona na ndingienda tuonane tondu nguona ngumenywo ni andu na kuuja mone ndina wathe riu wathe ucio wa kuona ati ndirona ni ndiremenete muno no tha ici ni ndiendete ndiahotete kuruta nyimbo na riu ni hotete kuruta album igire ya Gikuyu na Githweri o album ina nyimbo 5 na no guthie ngathie ngateithiririo ngona haya
kumbe ona nä ndä rakinya kå ndå itangä akinyire ona ndä na maitho. Aca ndikå hoya nä njä Ngai. Simon waigua nä kuma 2016 August nä guo ndagå thirwo na up to date ndirä ndathiä bara kå hoya, no Ngai nä atå maga araika like our church Anglican. Wonaga provost nä atå mana ukona korwo nä atumia a group tari tukorwo na group ya ngegwe haria murimo ukona ni moka magoka makandehera ukorwo ni sukari oko mutheni eguthiete kuthukuma kana mutu wa ngima twina nyeni ni twatigero tubesa tukona cia kuria tutire twaga na tutirigirire kwaga koguo ndikwenda kuhoya na ni nderire Ngai ndakanetikire Simon witu njoe gikombe thii bara ndimere majie kuhothera. Riu ena wira munene wa gwikira andu hinya na muno aria maragia wathe mari agima. Abere ni kwitikira na kwiyenda tondu reke ngwire bwana Simon ungimena wona wemena ona andu ni megukumena kinya family yanyu ikumene andu othe makumene koguo ria njitikitie ni wambe wiyende na reke ngwire mwiroreri angikorwo fifio ni ugite na wathe ukona no wagia na wathe ona ti muno wa kuona kinya wa wonje tondu na guoko ni kugia wathe kana kugoro kona ni urari ugathie tari q kana kiuria gikorwo gi question mark uinamagirire ugokira ukainamirira gi question mark wiyende mwiroreri no korwo wina mwana kana mutumia kana muthuri wina wathe ningi kwira na ngwaririe wiyende na wende Ngai tondu Ngai niwe ukumbite na gikumba no kigia nginya wathe ucio toguo riu nditikirite ni kumenya ati Ngai ena undu munene wa rucio ira ni rirathirire koguo ira ni rio uraguthirwo kana ira niguo uragire na accident ira niguo uramenirwo no umuthi na rucio kwina undu munene Ngai aragwikira koguo tiga kwimena dinayo eheria ndugathikiririe mari uraigua andu makieria na kuu mwiroreri. Muci wake ni auhandite wega na ndacokagio na thutha ni wathe wake. No go scream ndaugire bu tondu twari thibitari ndaugire bu nene pio nginya andu mokire kundora tondu etikiria atiriri riu ni ngumeno ngona ngumeno ni andu aitu meno ni muthuri meno ni arata aria twari nao thureke ngwire Simon arata no nginya matigane nawe wagia na kawathe ni ukoragwo na uritu munene muno wa aria murari nao mbere tondu ni watuika murigo urituika wa gutinda akunyitite moko kana kamwira ndaithia agaguteithia umuthi rucio rurungi nginya ukagwatuika murigo he mundu riu iyo niyo ndonire riu ngitanie ndikumienda ndikwenda guthumbura andu ringi ni kuona maurehura ureta mundu ukaundeithia hana ukona ni wa muthumbura. On the other hand nie ni njuragite ikombe nyingi muno Simon ngoraga thani kinya ifoyo riginya hau niho ndonire riu mane ngumeno ni muthuri wakwa ni ndwikire kigio o ndatwe kuigirira kiria gikombe ni ndanina cai ndatwe kuigirira gikombe gikaringa thi gigatuka thani ringi ni thani nguriaga ndatwe kuigirira metha-ini ikaringa thi igatuka no ni njitikitie kwi Ngai tondu kuma ndathie cukuru riu ni thiete ngathomithie mobility and orientation and mobility thaisi ni ndirahota ngoya okorwo ni nguo tukahura nguo na ciana ngamera ndorerai kana ni athera okorwo ni indo ngoya ngathambia ngaciithambia icio ni ngumenya ona akinungira thabuni ni ukuigua Simon ucio ni wakamuka na ni ukuigua tondu he undu uhutagia ukaigua giki kina giko thiini kana thaburia ina mikoro ya ngima ukagikioga cugua ugathugua ngona at least kuria ndiratigite kana miaka iyo ndireonaga maundu ni marathi magicokaga normal tondu riu ni nditikirite na ngahota guthie ngika okorwo ni waru njoyaga waru ngathiga okorwo ni mboga ngoya ngahota nginya na kuruga twina aya ona itari na mwire na iretu wa wira. Aranjira ena kioneki kinene ma muturire-ini wake niguo ndina kioneki nie ni ndiretikia ati Ngai ni ekundeithia mbie tugukorwo itari na maitho Simon nie ndiretikia muturire wakwa ti haha uri na ti ho kinyite
one ndaugite ingikaheo ciana no nyende kuiga thukuru kana ka environment ka children's home na nĩ njugaga Ngai angĩndathima ahe mbeca ingiga ciana ka thukuru kana ka home ka children's home ndimonage ona itarĩ na maitho maya magoka makanjĩta mam kana makanjĩta auntie whichever the name ndimere kwina utoro ũngĩ ndathoma nĩngĩhoya noko nĩ like our county magenyita majikire ona mandore secretary-inĩ tondu yo nĩ kĩndũ ndarĩ nayo ya my passion nĩ ndemiendete muno na nĩ njũĩ Ngai gũtirĩ thomia toy nĩ ahingũraga mĩrango mĩnene na no hinguke mũrango ta ũcio nĩma atĩ wathe nĩ hakwa njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩra nĩ thiaga ngahunjia makanitha-inĩ ngathie ngaheana kiugo na gũtarana no ndaranaga na nĩ nyonete Ngai nĩ nginyũkithĩtie in fact hau tio ndarĩ saimodia ndiendete maũndũ macio no ndagĩa na wathe ngĩmenya kumbe mũndũ angĩenda ona warĩrie umati wĩigana atĩa andũ nĩ megwĩtĩkĩra na mone wathe ti kwĩrema. Rũgano rwa Ann Wairimu Mwaura kuma Kiambu taũni nĩ ũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.